Ritana riri riikitio ni bishofu wa AIPCA mwena wa Gatundu ya Rugongo Amos Waithaka uria ugite ungumania niguo gumeire bururi wa Kenya na njira nene na kihonia kia naihenya ni kibatie gwethwo. Waithaka arauga ni hari bata ndeto etherio igie cukari utari mukinyaniru uria urerikana uri thoko-ini cia guku bururi-ini kuona ni undu utigite a Kenya matukanirwo. Angikorwo minister na andu aria hete wira nio maraia ne mabutwo wira ona atumia gwĩcia na ingĩ ciaciarirwo muthenya ũrĩa andu acio maciarirwo. Koguo tukuria president oho akoria a Kenya matige gutetera aria makuruhanitio na ungumania ni tondu maumite kundu kumwe kuona nio maracokia bururi uyu na thutha. Andu acio maiyite indo icio macirithio ni watho na macokie indo icio ciitwo nigetha ituteithie ithue aikari a bururi uyu. Kaunti-ini ya Kirinyaga Abunge amwe ni marenda uthuthuria wa naihenya gwikwo wigie cukari uyu. Andu aitu tutikwenda uhoro wa cukari urareho guku gatuika wina minerals wina nyamu itari njega ni mukwenda inyue githe ti wega wambe weherio wiki eno ekethira ni tukwa twamenya iri wanetewa ikonie uboro wa cukari. Ni moigete wono thuthuria warika maritwa maya ni mabatie kurekererio kuri muingi na aria makuruhanitio matashukirio makinya ma kiwatho. Ona indo ingi iria ira import guku tondu ni ndi wa committee ya trade ni ikwenda kuroro mutito tire twata gwakora indo iria ingi ciothe turare guku tije. Ndeto igie cukari uyu ni undu utigite a Kenya na ciuria nyingi amwe na magiciriria kwaya gukorwo ni haro cia kibiashara ona kana uteti. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.